Songai mbere, Uhuru tano tena. Mwena wa Gatundu kaunti-ini ya Kiambu nĩ kuo atongoria aya marambĩte hema kũria aikari makeyumĩria igana kwa igana gũthura President Uhuru Kenyatta. Reke tokere ithuothe to make sure ate Uhuru nginya gũkũ Gatundu South nake nĩona kura iria ciothe agereire nĩ kuona. Tokire o mundu no gĩe na arata 10 20 ukahakikisha nĩ wa moria nĩ muthire. Ateti aya maugĩte President Uhuru nĩ arutĩte wĩra kũringana na ũrĩa erĩire a Kenya na koguo nĩ agĩrĩire kũheo mweke ũngĩ. Nĩ arutĩte wĩra wake na gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũgoka akĩre Uhuru. Ahĩtũka Uhuru Mũigai wa Kenyatta mwana ũcio agathi gũthoma bure atakũrĩho na ndururu nyina na ithe no uniform. Mwena wa Rift Valley ateti a Uhuru to Express nĩ mathiĩte na mbere na kũria aikari magathura President Uhuru na ho makeranĩra kũiga thayũ hĩndĩ ya gĩthurano. Mwenye yeyote ambaye ataharibu maneno ya kura tunawauliza sheria ishike hawa mkono mara moja. Ateti aya maugĩte mena mwĩhoko atĩ thirikari ya Jubilee nĩ ĩkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.